Njitikiria ngugi ithie na ngunyitio gi ni ngatho cia mwanya ni tondu wa gucagura channel ya Wamboi wa Mwangi na nitukenaga muno makiria muthenya wa umuthi wa gukorwo kiuria kuri andi ndi guku mwena wa Mombasa Road ofishini shito cia Fanaka Real Estate na nikuo twambite hema shito muthenya wa umuthi nikuo tugukorwo tugithikiriria rugano rwitu na gitumi gia guka ofishi ino ni tondu uririkane twina project jero muno kuri ugwo mwena wa Katani na Katani haria project ino itwiri ni ho muthia wa kiharo kia ndege kia JKIA na umenye guku Mombasa Road ni kundu gukurite muno muno makiria utoguro na video ini ciaku SGR ikiri mwenoyo na ugwo ni kuga tiriri ungigura mugunda waku haho turakwenderia kwa ihinda riri no wake Airbnbs no wake nyumba cia gukomborithia na oroho no wake residential ugikomborithia nyumba andu aria mendaga guikara on compound ningi oroho akenya aitu aria mathiite kumatha mafururi ma diaspora kana mafururi ma kuraya guku ni kundu kwega tondu waigwo JKIA no kabu kuoya utengere haho ni handu hakuhi na JKIA otoguro na video ini yaku Broti shitu shigaya neti ya maitamere, turedia 40 by 80, tokedia 1.6 million, na uroho tuina 50 by 100, tuadome huko deiga na naga, na kuwa 50 by 100, tuka kuenderia 2.5 million. No tutiragwe tia beshi shushio the hamwe, ni turagwe tekiria orihe na matena. Kogo uraigira 10% ya beshe ishio kurigana na mugodori oreda, ishio igi tuka kuhe mieri tadato, mieri tato, kana kuringana na uria mukwaraniria na jiji kugerera na bera hitukira maguruini ma screen yaku na rira twarikia gukwenderia mugunda na Fanaka Real Estate tondu tukwendagiria handu heri ndi gwakwa residential kana commercial haha niho kabuni ya Mjengo Flex Limited yokagira on board ni tondu wa gugwakira aya no ngwiraga mbeca cia kwiti ngihorokera tondu hindi ciothe maragwakira you paying for the work done na ugo ni kuga mbeca cia kwiti ngihorokera na bera hituka maguruini ma screen yaku ni ya DV mwaririe ni we director kabuni ya Mjengo Flex Limited mwaririe ni tondu wai mwetairia turi nacio project iria tukoretwo tugiaka na icio irahitukira video ini yaku mugeni uria turi nake muthenya wa umuthi ungikorwo wina rugano rungirukirukanite na ruria egutuhe nituheanaga kindu gitagwo right of reply twaririe kugera na namba citu cia thimu ni 0711801856 na arajira atiriri ahikirie mutumia wacokire gukorwo ari kiriga ni undu wa maundu mariekaga maikaranitie na muthenya umwe matigana thiku ciganona mwana wao akairetu wa miaka 3 ni akuire no akimorora mocari ari mutinie mukihoyo ngingo na hau hakigia maundu maingi na ciuria nyingi jitikirie tumunyitio geni na nigetha twambiriria kuigwa rugano rwake karibu sana thank you twake na muno ni undu wa guka umuthi ngurehete makiria mauti ni ndorura kwaje he handu kundete kunda hari twakie kora ngari wo kuria ndi tugiuka kuingira Wilson ashana kuria tukumete kuria isagini kuria isagini tigana ku karibu sana tugugwetekeria weka introduction yako na uhede utwambiriria rugano rwaku okay thank you very much hari twajitagwo Simon Kuria kuma Muranga kuni kuo njiarairwo na ndaciarwo ngigiuka town rwetha miaramano okay ndokire Nairobi no ngicoka ngithie mucie wa Thika Makongeni Leku geruta maira makwae no ihe handu hagikinya gokaigua miaka ni agithianga ni ukwenda family ni ndacemanirie na muiritu wari hoe muthaka tondona foribi ni ciahuragira tharutie ati ni nie ndawini ngoro ya muiritu ucio ni twagicemanirie nake handu we akirutaga tumaira twa kuruga chipo na kwendia nguo no ngoro ini yakwae dio e uhoro wa wendo ni kuga atia tondu ingigucokia miaka ya tene 97 nderi te mami atiriri mami ndakinyia miaka 28 ngeka uhiki wa kanitha na mwiritu mukamuruta kunene okay mami akinjuria atiriri kai mwiritu urenda tukagira Mombatha ngimwira e riu ngitara kuma 1997 nginya 2040 ni miaka kindu 17 hau mwiritu uyu e kwa umete Kitale kundu gwitagwo Makoi rĩu ndĩ kũrĩa wĩra-inĩ nĩ kwarĩ na airĩtu aya mendagia na nokuo twarĩaga irio nĩkĩ kĩra kitu nĩ kuo ndarutaga wĩra mũirĩtu ũyũ nĩ anjĩtire akĩnjĩra atĩ aheire namba mũndũ wetagwo Maiko andehere Maiko mwarutaga nake aca Maiko arĩ mũrata Maiko rĩrĩa aheire namba ĩ ndiahũrire tondũ ndarĩ wĩra na tondũ rũruka rwa sara ndiarwendete nĩkĩ ũgũgwĩtũmenera kĩ
Ndiye hetiredi okuria yumbete. Ndathuire ruruka rwa Sara pio. Pio. Nginya ndi thukuru primary ndiahuragwo ni mwarimu wa mutumia. Ndamuroraga ngamwira njetera mwarimu wa mundurume ahure no tiwe. We? So no na hetiredi. Kwa nyuma wa rika iritu. Acha tu shiritu turi mwana nya. Ah, okay. Eh. Riwe. Ngihura thimu hwaini. Ngioria mwiritu uri atiriri. Hello, ugire nguhurire thimu. Akiuga okay tokiaria tokiaria after some days ni uno amenya ni uriku ni ndamenya ni uriku okay tondu turukora ni akirutire no na maiko ni ajira ni ngania okay ndiwe akikuwere ine no kuo twariaga everything kira kitu akijira tiriri muthenyo mwe ni ngwenda ugoka ngurugire sapa ngikimwira tiriri ni nyedete gakima ka greens ni managu terere ni spinach ibero enduri ohite cyo nisi gwetisi oto nisi kera gamundu hinya si sawa muno okera ma mana kerya madaru ya lewe gikimwira terere ni tugugibanga muthenya ye uri itari wera to ndarutaga ira thiko ithatu ngahuruka thiko imwe koguo he muri ndarutaga ira thiko mugwanja Niki kimwira ni ngoka. Tugeke fanga muthenya. Riria ndathire mwiritu uyu itoi. Nigwa tu ciaritwo tu imwana inya. Koguo kwi maundu maingi muno mairitu itoi. So mwiritu uyu thiku ciake itiari njega. Ukuga, what do you mean? Ni ukugucia irio thiku ciake itiari njega. Okay, ari na kahinda ka mweri. Ari na kahinda ka mweri. Okay, ehe. Na niyo nuwana diyo eka hida kama wali ni kaburaki ni giridi nyeru diyo e. No ni tuwa thomaga. No ni tuwa thomaga. Ah, okay. Ni karedi. Nuwana ni thakame. Mwiti tu, nuwana ikaraga ka sigo room. Ni giride, aki nuwana hena curtain. Aki umira ehu, eo hete suka ginya haa, haadhiye bafu. Na ni atigete ya ruga greens, luda agitigere mae magi, mani guadhiye bafu. Oka hawe, ni atengo kire thaburi ile yare na greens na gikorokia ya hadhini na keruta padi ona nyino na yuni maudu mageni ndero na wimu ni urerorera fiu fiu pio itoi ka ne kirire ka de kirire agithie bafu na agioka na kiruga ngima na tukiria no he gwe wari thini wakwa kurara kwa mundu anja kwa mutumia ndingiararire so ndaumine gwitha ithano ngithie wirainĩ tunyeni tutu twekirwo maundu mauri ni warĩire ni ndarĩire okay no ndiekania kĩrire okay yeah so ngĩkĩrĩa na ngĩthiĩ wĩra-inĩ thikũ ingĩthianga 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 no tũragĩceranĩra nĩ ndakinyũkirie ikinya rĩa kuoya mũirĩtu ũyũ kũmũrehe Nairobi kwa mũtungatĩri wakwa ũrĩa watungataga gũkũ Nairobi. Ndamũrehe anjĩtaga San. San. Akĩne service ya ngari. Ndathiĩ ngari-inĩ yakwa nĩ ũgũkora mbahaca ĩ hau. Ndathiĩ ndetha mbahaca ndiramĩona. Ngĩcoka ngĩmwĩra dad, ndinona mbahaca. Ngĩnjĩra my San, ũhumbĩtwo maitho nĩkĩ? Ũkanguonia mbahaca harĩa ĩrĩ. Kumbe ti mbahaca ekwendaga ũndũ nguma nja, ndakĩa nyume thutha. Ngĩnjĩra my San, mũirĩtu ũcio nĩ mũkũrũ gũgũkĩra ndũkũmũhikia sawa na nĩ marĩ mũkũrũ we akĩnjĩra mĩaka yake ndamũtigĩte na mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ no akĩoneka kiuga nĩ mũkũrũ okay nĩ mũirĩtu tũgĩkĩinũka tũgĩcoka thĩka mũndũ ti agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ gwake tũgĩikara tũgĩikara mũthenya ũmwe nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ toka ũnjikarĩre haha wĩra-inĩ nginye nyũmba njũke ngĩmwĩra nĩ sawa akuirwo nĩ ngari noa new model yarĩ thaka hau magĩthiĩ nake so akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ owe kũndũma nyũmba ĩrĩa ndacoka nyũmba nĩ wakĩona kũndũ kwaganĩirwo ndũngĩaga kũmenya na nĩguo twĩkwo tũcibu nĩ kwarĩ kwagane niĩ nditindanĩre wamenyire nakĩ nĩ kwagane nĩ ũrĩa kũrahanunga tondũ nĩ ũrĩa nĩ Nekwa gudi ibero. Noe, mwio na mwondo ikaralitia.
ithindu rugaga ngima eh ngimo ni ngigiro na ko e githindu kumenya iyo ni ngimera rugo so no ani jikaranitie na kuria ni ndiramenya kundu kura rugaga no ona ge ni ugite mawaga no maitulu manunga ka aga no ni unuga eh ithindu waga no ni unuga so ngimo Wagi ugikora kura nunga wa. Wa kura nunga wa gano ditidanere. Kwari kunyagutanie. Wega fiyo. Okay. Ni ngimuoya ngimutura kwi mutungatiri ri wako wa theka. No ndo amuririe hindi. Ye, hindi ndo na mwari, ndo na muria ni ki guguthia na mbere guku. Acha. Okay. Ni kuragwo na riri. Hana time bomb. Eri ona ndungimenya hari ethiketwo. Wananga niguo ukuripoka. Ituthukaga. Tayu ingigucokia 2012 hemu ile tu dadikithetie wira wiritu yagithia kiruma boss boss yagi ukake joria korada hire mwiritu hana atia riu ni ndihotaga gukugera ngero ni ni ndegeraga ngero okay nona kire ukegoni ekire makeha nona kire maniki giki ni digi 22 itumetwo ni undu wa marakara ma mwiritu uria I ndagothire gicicio gudi igi atoka kigira kiumire mwena uyo ngigicomora guoko guke burid ugitani tari gukuo kurakwa ngiuma hau gukinyio thibitarĩ ona ndiamenyaga ndaiguire manda kiugo kĩrĩa ndirikanaga nĩ ndagĩtarĩ maugire atĩrĩrĩ hĩ ta mũnyitei tondũ nona mũkĩhoyo nĩ watiganĩte nyama ĩno nĩyo yagĩrirwo gũgĩtumwo tũcoke harĩ Ndugu eno igwa tine titanira. Mwa mutu mutungatiri wake. Mutungatiri wake ri. Oigire atiriri. Ndikwenda gukorio mahithia ni Ngai nginyitithanio hiki uyu. Mwiritu uyu ni aroneka ni mukuru gugukira. No riu ni niera. Ndigutindanira. Nona. Ugithii na mbere na maundu maitu. Ngimuhe ngimutwara gicagi mweri 26 December. Mami akiuga atiriri mwiritu uyu atacenjia ti muru ona ye no nga ndona riu ni arigwo ni kanitha igiri arikiregwo ni mothers union ya hangirikani mothers union ni augire atiriri murenda kuhikithia mwanake munini uyu uu kwi mwiritu urutite mahu maingi uu ni mamui matia mui no ni ni muroranaga uguo mukona uyu mahu maria arutite kana waganu uria neka riu nona kuria ningi wirainĩ ndiharuta kundu kuria airitu akwiyendia muthenya umwe no nyitirwo ni mwiritu umwe akanjira uka kinjira atiriri nona mwiritu ucio urenda kuhikia hwai ngiuma rumu ino kirabu gia Thika aumire rumu ino ingi mena maundurume ni nditindanire kuma hau aratakwa aria ndarutaga wira nao makinjita mucemanio makinjira turenda gukuona makinjita tugikario thi he thimu ciaumite cietagwo HTC twari tuthimu twega muno karaithi kaumaga ngiri ikumi na mũgwanja my brother ni angoreire so riria ndaigirwo haria gatagatĩ kao makinjira mwiritu ucio ndũkũmũhikia anyua kĩrabu kĩna na kĩna no no igwo mwiritu ũyũ nĩwa praise and worship kanitha-inĩ kwao no mũmera ũcio noguo arameria naguo ũcio ũcio ũrĩa ndahiũkĩirwo ndoire thimũ ĩrĩa ngĩmĩhũrithia rũthingo ngĩmĩatũra nona rĩu nĩ ya kraki ngĩmĩatũra biũ na ngiri ikũmi na mũgwanja tondũ nderwo ndikahikie mwiritu ũrĩa acio nĩ andũ akĩigana kũnjĩra akana ngĩcoka ngĩoya cuba ya black current ngĩmĩgũthithia rũthingo ĩgĩkua na ĩgĩkua na ngĩthiĩ kwĩ mũndũ ndĩraiguahiũkagĩrwo kwĩ mũndũ ndĩraigua nĩ marakũmenera mũhiki ĩĩ nĩ mũramenera mũhiki nĩ mũthaka you see arĩ mũthaka ĩĩ okay kuma hau tũgĩgĩka ũhiki kĩrĩa tũgĩgĩthiĩ kwao ũthoni twathiĩ kwao ũthoni no haha gatagatĩ-inĩ before twĩkĩte ũhiki nĩ ndamũnyitaga na arũme aingĩ ona na niĩ ngatua ti ũndũ ũcio makĩcemania bara kana kũmanyita atĩa nyũmba maũndũ macio no no igwo nĩ gwake agakwĩra nĩkĩ megwĩkaga nothing mũthenya ũmwe tũgĩka ũhiki Saturday Wednesday nĩ maraire na mũndũrũme na ngĩthiĩ na ngĩwitness na ngĩhũra mbica nyũmba wega biũ na ndathiĩ kũmũria atĩrĩrĩ neti nĩ ũgĩrĩte ũtware kũrĩa ũkarutwo
niageririe guthaitha guthaitha ngimwira ndikwenda nui ndae araire nuigua rwimbo rwa ruinagwo waraire ugitara maitirero ndiakomire ndaraire ngiurura takaini ndina machungu how comes urajira ni kazini yaku na uria ndakora nyumba hatire o kazini yo ihau ni wamuingatire ni waingatire kazini ndiamuingatire ndiguo nie ndingihota kwi haro ndiendaga tondu ingitua gukugera ngero ni thie borithi nawe mocarĩ tondu ndingigutigia tugithie tugigikohiti ugitara miitiriro gugikia gugikia mukwaraniria no ni waigue gwake nie ndi wira-ini nie mutikwaria na thimu Thursday riu hapana asa ni athie kuria akarutwo ũhiki-inĩ ithi ti ũhiki tureka tugigika ũhiki kuma hĩndĩ ĩyo Wednesday mũtikwaria twaririe rĩrĩ naigua nĩ Wednesday ndamwarĩirie Friday tũgĩgĩka ũhiki na ithu acio hanemuni o maridi Jesus ke tũgĩkundega cai twakinya maridi maridi ngĩkĩmwĩra nĩ nyendete maridi ũcio wa maridi nĩ mwega mũno nĩthiĩ kũu maridi tũgĩikara tũgĩikara no mũndũ ũyũ-ĩ thimũ yake ndaretĩkĩra kũhoria ararĩria na thimũ ĩno mbabu na areta na sweetheart tondũ niĩ ndĩ ĩyo nĩ rũmbo rũrĩa rwakĩnirwo nĩ ndemethio-inĩ ũingĩre atĩrĩrĩ thiĩ ũhike no hanemuni tũgathiĩ nawe rũmbo rũthiaga ũguo kamande wakĩũi one kamande ũcio wakĩũi rĩu-ĩ ngona nĩ ndĩ mwega ndũrĩ kau ndaigua niĩ no iguo nĩ mareta na sweetheart sweetheart ĩ we wetagwo atĩa no rĩo sweetheart tũkiuma rĩu maridi ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũramũria tondũ icio nĩ ndĩramũria no akanjĩra nayo kazini ngarigwo kazini ũramwĩta atĩa sweetheart tũkiuma hau tũkĩambata Mombasa harĩa kwarĩ chania ngari cia chania cia kuma Mombasa gũka Nairobi nĩ mahaganire na mũndũ warĩ hau ngĩrwo nĩ anikũ-ĩ anikũ nĩ 0% hatirĩ tondũ anikũ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũheo gĩtĩo ndũngĩhagi anikũ-ĩ mũirĩtu mũtinda hau mũnyitanĩte ũũ abana aca tũtigire kũrĩithia mbũri tũrĩithagia andũ tũrĩithagia andũ niĩ ndioririe tũgĩkĩambata Nairobi no icio araigue othĩka haya twambe tũikĩrie oro hanini ũkunde gacai tũgĩcokereria tũgũkona ikereka ritũ rĩa kerĩ mwĩroreri ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri wa channel ya Wambui hamarĩtwa o rĩngĩ njĩtagwo Geoffrey Gĩcũkĩ mũrũgamĩrĩri wa wendia mwena wa Mombasa Road na without a doubt no ngwĩre atĩ mwena wa Mombasa Road kana Katani gũkũ nĩkuo wagĩrĩirwo kũigithia thaa ici tondũ ũrĩa ngũkwĩra kuma haha gũthiĩ airport nĩ kĩndũ ndagĩka ithano kana ndagĩka ikũmi ũguo na gũthiĩ harĩa SGR ni the same kind of distance kwa access ofisi cia thirikari iria ciĩ upper hill kana taũni nĩ easily accessible which means gũkũ property rĩ nĩ very very rate ya appreciation ya gũkũ ĩ igũrũ mũno plot ici ndĩrakwenderia 2.1 million na 1.6 million ũngĩigithia ũmũthĩ ũke after 1 year plot ici nĩ ũkendia na mbei njega mũno mũno appreciation ya gũkũ nĩ more than 20% na ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ plot iria twĩ nacio gũkũ ti nyingĩ koguo ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ wa kwendia ũtũhũrĩre thimũ namba yakwa nĩ 0799664499 warie na niĩ na ofici citũ ciĩ Gateway Mall third floor site visits nĩ kila siku Monday all the way nginya Sunday wenda gũka kuona na family yaku ũke ũtũcerere na andũ arĩa meja wona watũma mũndũ ũmũhe namba yakwa ahũrĩre twarie tũbangane nake ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa kũigithia project ĩno prime ũguo ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ tũrĩ ofici cia Fanaka Real Estate tũgũkũ mwena wa Katani na nĩkuo tũrahostera mũgeni witũ nĩkuo tũraiguĩra rũgano rwake njĩtĩkĩrie tũcokererie rũgano-inĩ nĩ mwambata o nginya thĩka ku twakora sister yake na brother yake tondũ ndaikaraga two bedroom
nona kuria kuria ndiraruta wira thiku mugwanja ni ndirona mbia tondi gukuhitha marupurupu ma a day mare mushara almost 3 months a day kogu nona kwina mbia so na ndienda gucia maundu maingi so ngikombora 2 bedroom kogu eyu ireito tugikara tugikara no iwo ni 2014 ni 2016 ni no 2015 tugithie kuhoya na kugwe kondu kwiweru tugithie kuhoya niguo kire mutumia nie ndimoi ndacokire kumubenya thutha akigucia akinyita guoko akiyendwara handu kinjira atiriri mwanake niki kuroneka urutaga wira kwi kondu kwina maraya ingi muno agithomera ibuku-ini ria Samueli ndukwa njirire akira mere fukuria samueli tari kali samueli ngabe kalwa keri hado haritia o maraya wa nyunga ini aka kindu ta kiu na heme aka egoka itu riro rironeka rigakugutha na kironda gya gikuo na ngai uiga atiriri undu uria no nginya uka happen na mutumia waku no uroneka hau igu hau theini na spirituality am sie no na spirituality am sko regulo kwa diketo e si godoro hikale na mwanyitire ni na mwanyitire na mwaharuru kama mbadha e no spirituality ria mine spiritual e si go le kera la tu tire itate ko we ehe na itu asio a kikemenya dikwaria ngikira ngikira muhiritu uyo ni ageria kuhanda no ndio hatiroka neke teke dugetago bridge kweji bridge so godi yake yare hudu na gacoka ga huthirite akaingiria heho mwere ta ngari ya ndithuru swira ruma ya kahorera haria yini kimutagi aga mwere ndio e tondu gwe kundu na mukora ngirira akihoerwa ti agie mwana okay ona tuki no amenyete ni bridge te ni ndio e no igwa maundu ma ni mageni ohoro ire tu dio e wa menyire mwakinya muci eh okira ba muona maguta mari are yaka eh ni maguta araiga methaini ugakora tari nduka ya cosmetics tondu megukoroga nio wa wahutia 5 kiria super eh ne hiyo ni uria makorogetwo those chemicals netagia riri etagia mutumio ngimombatha mikorogo ino mikorogo ino riu eh ngikara tu 2016 ni dewera ine ex-boyfriend wake agioka kuma Qatar agioka kira muhi ahiki umwe waya atiriri ndathie kuona mutumia wakwa kuna Jesus ni no agago ke tidanira agithie akemuoya na magithie nake rusi ni nigu acokagio ngiumira wira kwa Saturday ndacokio Saturday acokio Saturday rusi de ni umire hau he handu ndamuigeire wira wa saruni na nguo ni erire mutumia umwe atiriri hi muthuri wakwa ni kirimu i ndirathiete hepi na ndanamenya mutumia uria nona ni ajera ni nditindanire nduroria ndweterere okay sorry ehe ndioririe riu ngimenya haha ndi mundurume ni cheza chini no igwa horo wa haro diendaga to no joe fanga la guta banke uru muno e hau nao ni ugurukaga ehe ehe kuma hau nona theka guthie gwito ngari ehuthagira around 3 hours ndetirie pasto omwe ngari yake ngithie nyumba ngikora shopping ndekite yothe ngikira bagi ngimikia ngari-ini ngithie petrol station ngari igikirwo maguta pasto ndiramwira kuria ndathi kuma hau nginya gwitu ndathire na ithaa rimwe na ndagika mirongo ngari yathia speed ya thate na ngithie mamia njuria kuri oima nginya umuthi yombe mindoe kiria giathiaga na mbere ndanyuire cai ndugamite gwitu nja ngicoka thika ngimukorwo haria ndiraria nake hindi iyo Facebook niguo kanyamu gaka ka messenger kaumite jameria nona ni acoka bururi Qatar ni acoka akingeithia nina ni ngimwita atiriri you are big idiot niguo nie ndamwira
akijuria urarega kwaria na ngania niki kubena ke wife eha ha my wife we haha arachati marachati noria na uri agachati nani no ni digichati noi okay niguo ndamuikirie ritho ngimenya naguo murachati ndojoi ni deritwo next day thie kutoguta estate ina hu ngigura banga mweru ngiwigerera haha ciande na tondu deritwo tuthie turi ri ngira muthuri woyo atiriri tuthie tugure mabanga tuke muthuri wa mutumi oyo wanjiritie uhoro wake okay aha ndoka na mabanga tuoka na mabanga ri ni anjuririe atiriri hi kayo muthi nikigiathie na mbere nyiki mwira atiriri ni ukuru muthi he mundu githurai ndiraigana ni uguo tareri ndu mutumi atandu akiri muthungue ndu ona akira ni urarengwa igana ni uguo tareri na diraria nake wiki ngima na rugaga irio dirare aria na ni diraria na dirakoma gitanda kiri arakoma ni uthamire thamire atogika atogika ndirio kire haria ndi kujira athire na gutiro ndwekire no no mundu aturetie maru ndamuguthire ugu akigwa na kuna ngiuma na ngithie diraria nake tugikara tugikara akiura ningi wiki ngima itoe kuria ri radio wiki ngima e orite sunday asokagio monday erege ni best couple na best couple hadu hajagurege koyo tasagurite na niwe wacagurite baruya so asokio monday ningi moria terere oyo arariku akijira ari gwito e muragire kunjira niki ari kwanyu mume muthie kana nyingire nyumba eno na ngukera ngero itana mume muthie nona makirega kum makijira e mundu dange kogwe ithe ngimera ni sa otoronge koma ndathita na nuthu cio tuku e yoke ngimera umai muthie ni ndamuohera makijira na ndugakigere ngero ngimuro ni mwana ene ona kumugera ngero no ira tuhu ngimwira kuria ngomaga nokuo tegukoma kwageni no handa ika tu bedroom kwageni agithie kwageni another week mundu uyu ndurari irio ciake nduraria nake arehe irio methaini uringira riko karuga ciaku ngaria ngarabindo akaikara hau niguo ndaruta wira thikå ithatå na mbeca ndä nacio tugutiga kundu nguthiä ndukeire ndathiä kuhanya na kuu guikara na ndurenda mwariririe turaririria andu reke ngå kå re haro ya heho nä å gatuthåka he pasta etire pasta å yå rä rä okire agä twä ra må tingä ikara å guo buratha nini no nginya må iguithanie agä tå hoera atå hoera ndacokaga kå menya pasta å yå nä ndumi huhi tondå ndathiä wä ra nä okaga wobici akanjå ria buratha wä ra-inä agoka tå gaikaranga hau kumbi å imaga gathiä kå rä a okakå rora å rä a å hana harä a hana nä ngå kawä må nyitanu na niä ndainå ka rå cinä ngarigagwo nä imba marandora å guo nä kä å mwe nä o kä å ndå kä rä a ngagä ikarire na thä ini akä å gatuthå ke akä njä ra na nä okogä a hakiri må ndå å yå å inå kage gwaku hwainä å kona kä rä a gä thiaga na mbere no nä ndekä rä te gwakwa CCTV no ndä onaga tondå nä rä rä nä kå må makia yarä nonä rä a yonaga 360 ndamä hangä te hau igå rå so wamä rora nä å ndå wa reflection ya thitima nä reka atä å kona tekå må rä kä te anjå ririe atä rä rä yani nä å ĩkä rä ire CCTV ä rä a nä guo å nyone maå ndå marä a njä kaga nyå mba ngä mwä ra na ti connectä te må irä tu å yå nä guo nä twagä coka nä akwä ra rä u nä mwacoka nä twacokanwo nä imba å yå å ngä arä må rwaru e må rwaru angangä thiä gå te ndawa ciake imwe ikä gwa nja panando cia tene cia hwaiti marä a marä manene ngä mwä ta ngä mwä ra rä u nä å rarwaria å rahå thä ra ARV ici nä cia ARV ici no ndaciå ä ndä ikoragwo ciä kä rä a kä njä ra aca nä rä a no tå thiä re tå gathimwo ngä mwä ra afta mä eri ĩtandatå å guo tå gathiä gå thimwo nawe sawa tå ikare å guo
nungona haro no irane na haya koduo gimenya rugo yowe uri angweka ngumuhura ginyoge koriari ndamuguthire ruhi ginyangeigwa ni ndaguta mundu ndare na nyororo ya kuha ngui nyomba ngimuha nayo nona karufau karia kagerete hare iguru ikahura musumare wa ihiga akeingira theini ndimueta moko na iguru ta mundu renda kwambu ngai we nawe kawe muru atia ithitike ndirakore ngitwe kugera ngero no ngerengero njuru nyendari ri cool nikyo kwira go dia dikwikagi okay kamuti ni cool na di bicanaga na mundu tonora uno kugegeria kore ho ndiguaga ne arugire na iguru agikinyira inyoro ryakwa akirenga kanyamugaka gako akaga ni tinyo meda kanyitiririe ugo double direngere yo ni mutwe agita pasta agita doa yo menye ni dahikanitie kuria ocie sirita yand kuko bia irauda tapura nona hau prote haito hayo ire ngari yo atendenda kuraga mwana wao moka makora condition ire ya ndi matiaririe pasta yo igire atirire ni mwakirikia kurwa e na haro ya ruo no nginya guitwo thakame ni marutira ngoma kigongona ni ndamuthikiriria marauga na maracoka mwena uria e ngiuma ngithie mwiritu uyu ruo na kuma Johero nginya haha auma maronda maruma mahira so ikaraga ta mundu niki ndiuhi nona kimwana kia ngima uria gikaraga gitaganitie mangu uguo niguo ikaraga maronda mena thithi maruma mahira wamwira athie thibitari ati gutio murimo uroneka na ti mahoha kane friction ari mutugu ari mutugu no riri friction ino irakiuma kugu kuguothe guku neroka thiku ithatu igacoke igathie okay nona ni twakigeire ni akigeire nda yo hire kuma mwarumania no mugucoka ningi mugienda okay sawa ehe ni mwendaine ni twendaine ehe no wendo ni njuga atiriri nona hingo ciothe wendo woka tamba wiyurie wendo uyu umite ku okay tondu ni twerengire thakame igiitika na ke akirenga thakame igiitika tukinyitithana tukiuga ati tugatigithanio ni gikuo a covenant niguo mwekire niguo twekire hindi iyo mwarumania no after before. Yeah. Okay sawa aha before uwe riu haro yarika niguo ningie kuohanda ni mugucokanwo ni kuohanda tugucokanwo na tugaikara tugaikara ah okay ko ni breakira news dabo hutia dage muri atire komereti ihiga ngijira ndirenda wone nda ni ndohire nda ngimunyita ngimwira gaka ni kairitu gaka ni kairitu agia nda aheirwo mwana 2017 mweri 16 September kana gathiä gåciarwo ä nä agä irie na kurot kå ndå twarengire må buto tondå kå gå rwo nä kwaimba tågä kä renga må buto ngä må twara thibitarä thibitarä ä rä a ndamå twarire akä regwo tondå matirä na ACU gwä tuä ka nondå mwetheire thibitarä ä na ACU ngä mwambatia level 5 ndamwambatia kå uä aigua gä tandainä gå gä tuä ka atä rä rä ndagatice gå tukanio na arwaru angä aikare wiki nä å ndå wa kå gå rå kå rä a gå ikare kwä igå rå friday nä guo arekere irio akä inå ka niä nä ndamatiga kå u na sister yake ndiakiuma ndathiä mbå rå rå cia rå me kä hwainä ngä gä å ka ndokire kä ndå 5 ndoka 5 twä na sister yake kå u akä tå ria atä rä rä må renda kå rä a kä ona ndekinyä te o kå u ngä rora sister yake ngä ra sister yake aya mambagia å guo nä ndä gä kaigua nyitwo nä ruo tondå nä guo mambagia ona okorwo å kuona mbia kå hå ra nguo sister yake akä njä atä rä rä no thambirie indo ndweterere ndweterere no nä ndeharä irie atä nä ekå heo mwana no igua ndoka 11 thaa ithatå cia å tukå ä nä guo aranjä ra atä rä rä maä ma mwana matå rä kire thaa kenda tatara kuma thaa kenda nginya thaa ithatå nä mathaa maigana he må rata wakwa nä we matå ro nä wa mpisha ngä mohå rä ra thimå ngä mwä ra å rä a wothe gå thiire akä njä andå ä ti ambulance na mwana nä egå kuä ra nda maä macio makorwo makä rigä rä ria mwana ngä tianä kwa yake ngari ihenya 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 thibitarä kä na
na niko ndaramenya kirekirathie na mbere akinya hari aniko yake nigwa jodiri atire niki kiathie ngikimwira kinjira hi ndona ndina kimwana giakwa kiria gikuru kirani jari mahi Saturday ya mweri 16 nigu dagitari akiuga atire no ekirwo CS akinjira te ta saina imwana dira saina ni arahe omwana nomo kejira sa condition ile ile ekwa kuro ahe omwana nomo e kuro ti ile no ya bate ngoro kana hakirine koguo witikire tu sawa kimwana ni sawa gisaina aya ona hahora saina tabate kiri ro hanini ukunde gacai ne tugucokereria mwiroreri ti na mbere na kwirorera cano ya waboi wa mwage Mwirariri wa channel ya Wabui, hamaritwa ori ngijitagwo Geoffrey Gicuki, murugamiriri wa wendia mwena wa Mombasa Road. Na without a doubt no ngwire ati mwena wa Mombasa Road, kana Katani, guku nikuo wagiriirwo kuigithia thaici. Tondu uria ngukwira kuma haha guthie airport ni kindu dagika ithano kana dagika ikumi uguo. Na guthie haria SGR ni the same kind of distance ko access ofisi cia thirikari iria cie upper hill kana tauni ni easily accessible which means go ku property re ni very very rate ya appreciation ya guku iguru muno plot is dira kwenderia 2.1 million na 1.6 million ugeigithio muthe uke after 1 year Buroti ishi ni okedia na bei jega muno muno. Appreciation ya guku ni more than 20%. Na ulea guku ira ni ati buroti ya toina shio guku tinyige. Kogu odoka hitu kuone mwekewe wako edia. Utuhulire thimu na baya kwa ni 0799664499. Walie nanie na ofisi itoshie Gateway Mall third floor. Site visits ni kila siku. Monday all the way ginya Sunday wenda guka kuona na family yaku oke otucerere na andu aria meja wona watuma mundu umuhe namba yakwa ahurire twarie tubangane nake ndukahitukwo ni mweke wa kuigithia project teno prime uguo Karibu sana tuikire karitu ria gatatu reke tuthi na mbere na kuigwa rugano no asaina ni dasaina dagitari ni ugatirire mwanae Guinoka na kedu kimwe kana siere sithie makwe ngimwira atiriri ucio ni mugamba waku ngai aigu ati ya ndainoka nere ngiokite thibitari kugira kedu hatari no kinoka na mwana mwana age kura mwana no kiona hena mwana darenda nyina watwathie kanitha ai mwana ratunya nyina bible ngareherwo kimenya haha hari undu urathie na mbere 2018 ye ake introduce ho kiama kiama ge ke introduce ho kireta m global Hemu iritu atio ya Tanzania arehagwo milioni imwe nena miaka 24 riri domo gaka ni there ndathi yaga ari wake amake riri ngiria kinjira tiriri kiama giki tikiega kina tikiega na mutumia waku mwire au meko ndamwira njiria tiriri koragwo na meciria moru muno ivo thoughts na kiama giki arumwe nyumba thaiiri agacoka thaitha tucio tuko na ni mundu hikite na ni mundu ina mwana gigeria komwe kani adaraigwa akeingira kinge aingira kinge kinge kingira urarigista na magana mugwanja ukari kuruti ando atano na magana mugwanja ukari kuruti ange atano na magana mugwanja niona kabo kani ogaria milioni igire na milioni 10 ugekirirwo akauntine na themo urarehe andu e themo urabaterio ngathi niere wi ngiambia kurota iroto wiandi ngihoithio mihianano Hey, gemera no mujuragira no mihianano bikaina mena makinjira adega kuinamira na igwa kunyumba nikiroto ini ni nditidanire ni dokira Nairobi doka Nairobi ye daso kadika ye mwana uri kana gokaga bafu githa baga okay akirega guka kube mwana exit e bedroom he kabag mutumiyo ataigaga thigaturaga haha ginya hwaini dakaigaga thi ginya mwitoro kahithagwo no na mwena uri arakoma hau ne hokahithagwo okay kanyamuga kabagi gakaye no niroragira movie cia Nigeria no na bogo iria cikagio kaumire bogo na sehemu nyeti cia rumesi nyumithie hau theini potatoes
Get my brother, Yenya. Gamani go corre her a taxi, Gamore her a taxi. Gumurate, told you to make it to me at the Quacha Vineke. May you get any dear Quacha in a good Yakoma, they need a good to go more wake up. Get my brother, no way you will. Toya theatres or can I rough it? When you see no way in a bag, Yakoa, I get the Java Proti, a you there go. Naki Huria Mona Nakia Kahio. Eto can you make your canoe? Neither the query, dear Dagoe, Giddy Gaguo, or where I mean. Muri, do one apple. He don't quite a drama brotty. I don't know, Moka. Asa, okay. To Caraca say of Muna Runita Roraya, go to Reda Comella Mount Moyogi. That ye very nay. Gemotex, Gemununa and Reagi, Daria, Toto Aquaje, Daria. That's Okiro to Miro message. Nessie's their best couple. Akejera atirire ndukaigua kiriro kia mwana ringi kana nyite mwana maicaine maku mothe kiriwa haya ni ditidane nake agifo agifuatirire na message akejera atirire ni your wife nimechoka na wewe usiwe initafuta tena ni ditidanire ona mami akirwara tena my brothers tugithie kumuona Murang'a gikora my brothers makirira kwi mweri 22 kwari mandi ni moria nike makijana ni ndo mahari ile njuruwe marare yonenda dakinya ndirahuruo thimu na ndiro ya thimu ya mundu ona u dakinya deka no Murang'a ye my brother arutire bia akindihira nisani e wiki kejira ari haitu icio ciothe ndorwo nginya deka ni ndo ka deka ye ngiorio nike ureka guko na mwana waku akwire tene muno Why? Mwana wako. Eko, gihana tada fogoya, gyo ya aduthi. Oh, your brother kaya menyete, ya kuri hiranisa ni? Nemeri tuwa. Nemeri tuwa tene, mwana ni akuire. Okay. Noni edirero, toludiro ya adhimo ya mwodo. Nini yosio? Kwaani kwa yake. Deka. Dadi kwaani kwa yake, gekora hau makerera. Kimori haya, mwari riyore unike. Mwana wako eko. Ataya kejera thie athieko atutigire nikyo kiratwa murire mwana wako araina nara ikamatuine no toria inyina atirire gitumi kire kiratumire a sacrifice mwana wako ai na message si ha ha dikaiwa kiriro kia mwana ai niki na ni dadio na diko sita oboreza agithie dagera gona ku gicokithio ihenya ihenya na sokio ai etuki mwana werirwo nikieka ndierirwo kwari made 22 April tugitida 22 tugitida 23 24 25 nona yari muru waru kimutiga sa 25 niguo ndegurukirie tondu majera mone mosare no mone mosare ri dadieti kuare ngegurukia dakinya hau nyedo gire ni ngwenda kumekare ri postmortem na DNA siere ngegurukia data postmortem na DNA tondu pasto yo hari yo haha e agu siria kijuri atiriri na kinyururi na kinyururi koreira mwana tua ku ona kinyururi ki hau kimya ni uramenya kire kirathie labere mwana no nginya ku postmortem na DNA kamuiria dagitari mokite my brother aruta ministry ya health kamuiria mokite e my brother agikorwe ta dagitari munene uko Nairobi oka e na wari dagitari uri ametire e masamania maitho e dagitari uyo e wa my brother guciri my brother akemu uri dagitari ro kwa kwa haketo ahenanie dene ni na ni ngigoruki angigira mosare na kuthiri swa ta mogoruki ngikora madam wa thambagia no kwena mere no ere mundu mugima na kana ni mwende da kuona mwana wako ni ndu wa machungu maria e ndainainire ngirira ngirira ngiri ucio hau ngimuhumburia cuka ndamunyitire guoko ngimuria mam wona undige no huruka e
kuroka ni tugacamania muthenya ungi no aria othe maratumire ugerere ruo ruru ndukana huruke mbirereini uterehirie mwi mwana wako ni ngingwarengetwo seriously ya mukihoi wothe hatiari ari murege ngingo Juma hauja ni marakara giori ide. Mwana wako wale guo gigo neke. Ajike ibiye boka keja. Usene wera wanda gitare. Kimena nawe. Mwana wako wanda kahuruka bere la ini. Atere he ibiye. Uwoza mweka. Toni nyue. Mwego atatika na mwudu mkoyo. Dasa wako mutubioyo mweli za tidi. April 2019. Toni wudu mirenyo beyo. Mwokire na ide. Na ndo magikuwa kila kitu document sio thesi yako igikehe nguo chako ikehe andu hamare mare sifu akinjira atiriri ndira kuhe forithi to ndaigwa indo ciaku ni kuruto irarutwo uthie ta mundurume ndukarie na mundu ukireki nguo ciaku igikirutwo igikehe andu na nguo magithie muthenya wa mathiko mori 26 abetige hanini DNA ni mweko DNA na postmortem to ndagitari ni cio kaigire DNA dineko Todo, mahurirwo thimu ni namba matoe ya my brother e. Mugire atiriri, tumundu tutu turatutua twana muno. Umuthe tuothe turarara theini. Ngimera gutio postmortem mwire kwa na DNA. Mwana arare wakwa. Tukumuhurukia o wega. Okay. No Ngai uria mutura muoyo, no agoka kwirihiria. Okay. Muthenya wa mathiko rigu. Muthenya wa mathiko tugigithika mwana, we ni oka. Untumyo yo no ikara garini tamuthikire kwa kanjo beka kwiyo ile andu tondu ndu mari yo atiriri mwana mugima akuate na timurwaru kare na miaka igana miaka tatu okay kairitu oi nona mwana twathikai ni ma nona riu family uria cietagwo cieri chamania hau meto hau we ni moriri atiriri ithe urenda atia na muiretu uyu witu na timarwa iketia hike kwanyo Ugo kia hana tago kumira goe goe. Giorio weto ono idha wa monore daatea. Dori liye nina. We. Mamu ni mweda ina nangania. Kejera ii. Maheni. Ako dhuire tagui. Yani uigwa kwa dhuire tagui. Na kutire wedo kwa lago hau. So negatati ka mother-in-law na your wife? Ya. Okay. Eri. Okay. Nina mumu siyari. Dio madhura ine. Yani uigwa kwa. Dhuire mamitake. Akamwite yo yamana amwirite yo yamana ye thie ki ngaingiraga yo nduwa mwitire ndu nina ni ndu amara kara maria ngira nyina oguo nona oguo niguo igaga na tondu ni mweko oguo e mwe mwiritu anyu muikare nake dikumwenda maisha ina makwa mothe nona ni April 26 2019 asoka kuhura thimu me o mwaka ucio ati ni arenda tucokano kimwira gutire gucokanwo turacokanwo nawe timarwa waiketie gwito niguo baba wanyu igire ni sawa pastor uyu ni kuoge tumikia rugano ruo theru thiugo pastor uri amucukuriri meigwa no uretwa ka oke atuhoere ni atumwo ni mundu mukoyo ati jaririo ndumucokie ni atumwo ni best couple jaririo ndumucokie ni akorete mutumia wako akihura ngua mutaithie pastor uyu ndari na mutumia ni atete Theitha no ringi ngino kacio tukora mwana kuna atumia ene kou fara nikio ndamucukaga pastor timwega ndamutumire message ngimwira kikuracho kiguo ni mwako akiendwara forithi ngimani egutire forithi kagerai matiangi hindi o matiangi niwe wari minister wa forithi ngimwira gererai matiangi andute haha no we ni uyu kiria kiandeaga we kuma muthenya ucio nginya umuthi uyu mwiritu ndingikwira kuria akoragwo E pasta ni atiga gugutwara forithi. Pasta riri athire kugutwara forithi no igwa ndamwitira matiangi. Anje riri atirire kora kereria mundu wa Ngai uguo. Ngimwira ni ngomwariria uguo. Na ndirahura wa ipo ndire ngukwariria uguo. Acokire kundehera OB. Ni ndireto forithi ngimetarona. Na ndo. Ho. Yathie kugira ki. Mundu uyu nuoretwo niwe ki kari we ki kari we njege kiumbirire. Ya. Riu kuma hindi iyo ri ni wacokire kugia mucii ndiacokire kugia mucii tondu undu gutamiki na muiritu ndiikire githia na mbere ona ni ndacokire ngirwara ni ndarwarire ndari na kiro 8
89 a week dare na kilo 62 warara ku sukari guito maito turamuthikire muthenyo ngina miaka wa 20 dare na sukari ti maito uigwa ni maito mamu wa soso maito yake maito ya maito ni nyina wa soso muoyo nona adai na sukari utuke ni nie gorora sukari kumbe sukari yo ni spirit kiria jikiri nona igira na muiretu umuthi nona to april June no ginya tukoto tiganete igikuta rira airetu ara danendana nao na ukone serious kuhika ndiikire giuka ni kindu airetu ana gai ya na murana giaki nothing awoka gia we akawoku ugwa akatie hivo turu sin rumu agakwira direda mutiko muikanite iguru na nini utira handu tukoto ikanitie no iguru no kiundu giukaga gathie silent akaringa gathie silent ni ugwa muriyo gutire na story we gathiro ni gathiro ugwo ni uru wesiria gwekwa deliverance deliverance danathie no ru deliverance iria danathie itire sia daithia toru dathiete deliverance yeho ngirwo no nginya nyambe ndutia nga ngiri mugwanja magana mugwanja ma 77 ni ndu icio nganogio ni deliverance ona dathie ku mundu nge akinjira atiriri we uria wekirwo mbica yaku yoirwo igithio nayo na he mbica da suspect ga ndiri ho yathie kuria e we wira waku ni kuingiragia hiki na gukoma nao na uriendagwo ni andu akuru niguo kuhapenete ni kuhapenete uguo tondu teru e he mutumia wa nyendaga ina miaka 50 murathwa nake ku ikugira mbia ciake ria cia ciaku Ni ni ona later note na mudu na 55 timu kurespa say. No no ni tama muanyu. Yeah. Ndare miaka ria ndino ngirwa na miaka asa. Nona. Na ni ego gwithecereria. Wega fiu. Ona hewe woyete thimu yakwa akahack. Anything to haria na ni araigua. So bakora ba mutugatiri uri uri ajirire ati wira wako ni kuingiragia airitu kuuwe. Through ukomana we ni tama nona no ha deliverance kwe kundu ngithathiete gwikwo deliverance mutungatiri ucio riria ajigirire moko ajike deliverance aumire ta haha agithie to kumurango-ini uria kiundu kia muikia nie na ni ngitahika indo itaraereweka ni ndu kijeru ni hindu wambia kuhona tondu wekirirwo indo ici irio ine ukiria cia gukuhinga maitho we heana namba cia thimu haha ngikorwo no ukiende mundu gukwariria namba yakwa ya thimu ni 07 10 16 16 10 wajokere yo ringi 07 10 16 10 Alright, ni twakena ni tondu waku wa guka kwitikira kwiturura na kuhingura ngoro kuheana maria wagereire na uria wahotire kuma mutego-ini ucio. No ru wabie kwihoera muno ariwe. Tondu ni twetikiririo gwitwara mbere ya Ngai riria gitamaia tukanire na gutiri undu no muremaga Ngai. Ungitikia undu no twitua undu uyu ni ma ni gwathire uguo gwathire kuringana na ugikirwo. No hau hakinyite ri kwi Ngai ukomboraga andu anakomboa watu kwi Ngai ukomboraga andu na no agukombore onawe ndiuka gikiega ni gukomborwo anaweza kukomboa pia wewe mboa ni ta gukurwo gukura thank you gukura kuma kiundu-ini kiria tondu ti kiundu we ona ni undu utari wageria so ungihoka Ngai na witikie wihoere no uhote kuma kiundu-ini kiria and then hindi no kuhoya ri ukaririkanagia Ngai ni urahiukirwo muno kuhiukirwo ni ndatigire kuhiukirwo ndi cio kagira mu ru ugwo muno itita tene asa idare kiria jika ndahiukirwo e I cool I be silent ni gukirangiraga kiundu kiria giga ge compose ri aho hau hakiri hega so maundu mau mangi mothe ni maundu manager bo ni maundu ngihota tondu kwina Ngai na ungikihurira ringi hihi ni mapasta to ni megukuhurira aria megukuhurira Ngai aguteithie ugie na roho wa discernment ya tondu tingi thiku ici tingi tingi edo igwa gikisi gia shakahola tigona gikisi kiu ona wanya no guwe
kwina mapasta maiganona na ni arume maani katiere na ni mapasta so ti pasta wothe igithie kuriwe asha sawa sawa ni wego wena knowledge yo uthikiririe muno na ngai aguteithie muno na first of all bere una uthite gwe kwa deliverance we hoere we mwene e ngai gutiru ndware mago maundu mothe no ahotei na ni twake na muno ni tondu wa gutwaririe thank you na bera hitukira maguru ni ma screen yaku ni amugeni witu wa muthenya wa umuthi ungikorwo wi hau wi no ndu wothe ungienda kwaraniria nake ni arafatara deliverance kana ndu wothe ungienda kwaraniria nake no korwo wi hau wi mwana ume uragerera maundu ta maria gereire no ngiaraga gerera marito akarigwe kumira atia uyu ena experience na niyo yuri ahotire kumanuva maundu-ini macio mothe mwariria mutumire ndumiriri oyo othe ungienda guko kiaraniria nake kugera na bera hitukira maguru-ini ma screen yaku kigo giakwa kia muthenya wa umuthi kuri society ni ati hidiria muthuri na mutumia moikani iguru ciana ni itige ku involve maundu-ini manyu taru ataririo ria mwana akwire gikuo gikiriga na agicoka guthi gukora gikora mwana ucio ni mutinie ngingo na ni ndeyuria aria mamutwarire thibitari ciagire kuria kiuria niki mwana uyu nikieka oka hano uyu niki anyway rimwe no twage kukinyira kihoto na no twage kuheo kihoto guku thi tondu bia ni kiaragia na ni ciaragia cianirire no ngai ndari hindi akahakwo na mbeca kihoto kia mundu wothe wanagararuo ati tondu kwina mbeca no gigakinyanira hindi rio reka maundu mothe uririkanage ona twaga gukuona ona waga kurio ni thirikari iguru ni kuri ngai na no ukarihirio maundu macio mothe ona tugukinya muthe tubarire itu ya muthenya wa umuthi twirigane nawe kiumia giukite ni njitagwo Jane Wambui wa Mwangi. Thank you.